Makiaria na andiki a mohoro tauni-ini ya Orokarau, ahuraniri aya mamurite spika wa Nyandarua Ndegwa Wahome ta mwaria wao uria ugukorwo akimatereba kambeni-ini ciao. Maugite muoroto wao ni kwaririria maundu matiganite maria mahutagia aikari a gicigo gia gatagati ta urimi, barabara, utambia wa thitima na mai gatagati ka mangi, maundu maria meguteithiriria aikari kugia na mbeca mihuko-ini yao. Tukwaria horo wa siasa cia iria, horo wa siasa cia waru, horo wa siasa cia barabara, horo wa siasa cia mai, horo wa siasa cia basari, horo wa siasa cia mawira, uhoro wa siasa cia thibitari, uhoro wa siasa cia maundu maria mahutagia andu a Nyandarua. Ndegwa ari na matanya ma gucagurwo ta gavana wa gatatu wa Nyandarua na augite ni kurabatara guthaganio kwa mitaratara miega ya guteithiriria ukinyaniria wa tabarira cia bata cia kugacirithia gicigo kiu. Tutingejiria gwika campaign tutambite kumenya mawatho maithurano marauga atia. Koguo mawatho maithurano nitwamathoma mothe na nitwathomete mothe na nitwabriefwo nginya ni mawakiri, na koguo ithuĩ turathi campaign tuwene ko turathi na tuwene mawatho mariku maratu guide. Mamwe ma maya ni kuongerera riri maciaro ma migunda ta waru na iria, kugacirithia tabarira cia kwarahura ugendi gatagati ka maundu mangi. Kindu kia bata muno no twende maundu maingi no gutari na thayu, gutire maundu mangihota kuoneka. Koguo ni tugwika siasa ciina thayu ta CCK, na negwiciria ona partners aria angi aitu Kenya Kwanza onao ni magwika kambeni cia thayu. Kahinda-ini rio kau, Ndegwa augite ica ikuhi ni megukorwo makirekereria kioneki kiria gikumateithiriria kuha aikia a kura niguo kumanyita mbaru. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.